Kambeini ciake hĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkĩambĩtie kũnyita thing'a gũkũ arĩa maranyotera gĩturwa kĩu makĩoneka gũtacũkia makinya na kwambĩrĩria kambeini ciao na kwanjia kuha aikia akura. Ũmwe wa arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ Peter Kenneth ũrĩa ũmũthĩ watinda mwena wa Kahawa West kũrĩa agĩire na kanya ga kwaranĩria na aikia akura mwena ũcio na kwihurira ndebe. Mũrore no ũkĩhota wĩra. Tomĩario no ũkĩhota kĩ? Tondũ kĩrĩa andũ a gũkũ Kahawa West marenda nĩ mũndũ ũrĩa ũkũmarutĩra wĩra. Bara cianjĩrĩrie na gũthondekwo mĩtaro ya maĩ. Tondũ athondeka bara hatarĩ mĩtaro hatirĩ bara. Peter Kenneth nĩatemanĩtie kĩroto gĩake kũrĩ aikari a mwena ũcio kũngĩgakinyanĩria atĩ nĩ aiyũkia gĩturwa kĩu kĩrĩa aramatha aĩ mũhũranĩri kĩũmbe, no akauga nĩ aranyita mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũnyitĩrĩre mũnene wa bururi kĩ? Twĩ hamwe? Nĩngũmũhoera kura. Nake gavana wa rĩu Evans Kidero ũrĩa onake ũratetera gĩturwa gĩake na kĩama kĩa ODM nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria marĩa thirikari yake ĩkĩte arĩ na mwihoko wa wakuuha aikia akura. We've done roads, we've done hospitals, we've made 17 dispensaries to be 24 hours. We've built maternities at Mbagathi. We built a very modern mortuary at Mbagathi. Ero ekwaragia gĩikaro-inĩ auma mwena wa Westlands kũrĩa athire na mbere na kwihurira ndebe na kũhũrĩra ngwatanĩro ĩrĩa aranyita mbaru ya NASA. Maya mokĩte rĩrĩ githurano kinene gĩtigĩtie thikũ itaingĩhĩire 60. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ken Wakuraya.